Nĩ mwĩhoko wakwa harĩa hothe watinda wĩna thayũ na Ngai nĩ akũmenyereire harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya na nja wa bũrũri. Maya nĩ mohoro ma Kameme matũra-inĩ. Ngĩkũnyita ũgeni mũno makĩria ngũmenyithie ũrĩa bũrũri watinda na marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No tũtarikĩire mohoro-inĩ maya nĩmo matemo. That it is fair and just to keep these institutions closed until January of 2021. Thirikari kuga atĩ mathomo ma thukuru cia university na colleges magacokereria kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, gũkĩrĩkana nyingĩ cia thukuru ici cititabanĩtie meharĩrĩria ma kũigana. Today we report 788 people who have tested positive. Mĩhang'o ya ũkui wa ndege kuma nja wa bũrũri nĩ kwanjĩrĩria tarĩki 1 mweri tũrorete, ona gũtuĩka ithabu rĩa arwaru nĩ rĩongererekete na andũ angĩ 788. Thirikari ya kaunti ya Naikuru gũthingatithia mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ irathingata mĩtaratara ya ũgima wa mũingĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19. Mwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Wangui wa Maina na niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike. Njĩtĩkĩria tũtwarane ngũmenyithie ũrĩa kũhana na kũngĩkĩrĩa ũguo ngakũririkania no tũtũmĩre ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nayo ĩgiĩ kaunti yaku kana gĩcagi gĩaku harĩ namba ya thimũ 21182 kana ũthiĩ nenda-inĩ icio kinyanĩrie na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma ndũmĩrĩri ciaku. Tũkĩambĩrĩria, arutwo a thukuru cia secondary cia colleges na universities nĩ magũthiĩ na mbere na gũikara mũciĩ nginya kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka, kuona nyingĩ ciacio citiharĩrĩirie gũcokereria mathomo rungu rwa mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mũingĩ. Rĩathani rĩrĩ rĩheanĩtwo nĩ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha akiuga atĩ universities cibatiĩ nĩ kũhĩmbĩria mathomo ma kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Mwandĩki witũ Wanjirũ wa Boro nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Waziri wa Elimu Professor Magoha ataita mkutano wa washikadau wote wa elimu baada ya siku chache, na wakishamaliza mkutano wao na mashauriano yao wataitana waweze kupatia wazazi, waweze kupatia wanafunzi na watoto wetu wote vile tutaendelea. Nĩ kũrũmĩrĩra rĩathani rĩrĩ rĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Rĩathani rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie mũcemanio kũharĩrio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo ũmũthĩ, na muoroto mũnene ũrĩ kũheana ũtheri wĩgiĩ rĩrĩa mathomo mabatiĩ nĩ gũcokereria thutha wa gũkorwo marũgamĩtio kumana na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu mũcemanio ũyũ nĩ ũkinyĩrĩire itua rĩa atĩ thukuru ciothe cia universities na colleges cikahingũrwo kĩambĩrĩria kĩa mwaka tũkĩte. Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha akiuga atĩ itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa gũkorwo nyingĩ cia thukuru ici citiharĩrĩirie kũhingũra rungu rwa mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. And visited a sizable number of these colleges and inspected them. As to the level of compliance with the COVID-19 protocols, the last TTC I went to was yesterday, and that was in Machakos, but I have been to many others, including Regi, which was nowhere near being called ever going to be ready. University cititigĩtwo na thutha hoka nĩ kũhutio nĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19, na kwa mũhiano University ya Nairobi nĩ ĩrĩgĩte kwanĩrĩra ikuũ 4 cia aruti ao a wĩra na wangĩ 14 nĩ marwarĩte mũrimũ ũyũ, no na gũtuĩka nĩ kũrarĩ na mũbango wa kwenda gũcokereria mathomo mweri-inĩ wa Kenda mwaka ũyũ.
Riu undu uyu ukionekana ta utangihoteka kwa ihinda riri. Kwa ihinda riri, Magoha ni ahinyiriirie universities na colleges ciguthie na mbere na kuhimbiria mathomo kugerera njira cia kimitambo, na ningi arutani magithingatwo kuoya wigiririkia wa gubundithia arutwo mari micii-ini, indi magitigirira mitaratara na mawatho ma murimu wa COVID-19 marumirirwo na kinyi. We have debated thoroughly and said, and please don't misquote us, the idea is small communities where the teacher teaches in his own local community. The way Kenyans behave, you'll find a good teacher attracts people from far. If that is found, there will be a consequence. Ihinda-ini riri, universities na colleges undu umwe na thukuru cia muthingi na cia secondary ciri na ihinda ritanyihire ria mieri 5 ria gutigirira mitaratara yothe ni yarumirirwo angikorwo no nginya thukuru cikahingurwo mwaka turorete. No ona gutuika kiuria kinene kia uhoti uria thukuru ici ciri naguo wa gukinyaniria undu uyu na ihinda inini riria ritigarite. Riu murigo watigirwo aciari wa gutigirira ati ciana ciao ni ciathomithio ni arimu aria mamakuhiriirie guku thukuru cia colleges na university ciguthie na mbere na guthoma nenda-ini cia ukinyaniria nginyanagia mwaka turorete. Ngiribotera Kameme TV di kaunti-ini ya Nairobi, rito rakwa ni Wanjiru wa Foro. Gatha muno Wanjiru wa Foro ni gutuhinyiria icio cia mathomo. Tugithie na mbere, uria urari mwandiki mukaru kanitha-ini wa PCA guku bururi-ini Peter Kanae nyahurukirio gwake mucii Thogoto thiini wa kaunti ya Kiambu. Igongona riri rikinyirio ni atongoria ngurani matongoretio ni munini wa President William Ruto na kiheri gia atongoria angi aria matariirie Kanae ta mundu urari mwendia andu na mwitigiri Ngai, na ningi makiuga ni arari na wirutiri munene wira-ini wake. Katika safari yangu tatembea na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe. A true soldier of Christ, and today we celebrate a hero not just of the spreading of the gospel, but also one who brought people together and brought churches together. We will miss him, and the love we have for him will live on. That was not only a father to me, but also a friend who stood by me. The wise counsel he gave me over the years was a clear indication of how much he wanted the best for me. But I take pride in knowing that he died as a man with a great legacy, and one we can be proud of. He has served his generation with great honor, and that is how I choose to remember him. We love you, Dad, and we shall be in that beautiful show. Rest in peace, Dad, my greatest icon. My dad asked me to take care of my grandmother and his granddaughter, and he asked me to promise that as long as I have breath, I will be there for them and love them as he did. Heaven is blessed, and it has gained my angel. Watch over us always till we meet again. I love you, Dad. Rest in peace. Peter Kania ni kiongozi shupafu wa kanisa. Yeye ni shujaa wa imani na muombezi mkubwa wa taifa letu la Kenya. And his wonderful children. You have lost a great father, but this nation has lost a great church leader and a faith warrior in our nation. Arari mutongoria wa kanitha ta secretary general wa PCA, na ona ukira secretary general wa PCA ni mutongoria wa bururi, tondu ndaratwikaga ati no maundu ma ukanitha kana no kuhunjia. Reverend Kania arari mutongoria ginya wa guteithiriria andu ginya hindo eno ya COVID-19. Ni atongoririe program ire retagwo ati o family kageria kunyita family ingi imwe.
Peter Kanae oromama kwega kuraga tugithie na mbere bururi wa Kenya no wandikithitie arwaru angi 788 na murimu wa coronavirus na gukinyiria ithabu ria arwaru 19,913 mutabania wa mihango ministry-ini ya ugima wa muingi Rashid Aman niwe wanirire ndeto ino riri nario ithabu ria andu aria makuite mathaa-ini 24 mari andu 18 andu 100 ni marekereirio thibitari-ini thutha wa kuhona. Today we report 788 people who have tested positive following the testing of 5,521 samples. This now brings the number of positive cases to 200 this brings the number of positive cases pushing our cumulative tests to 295,280. That's the number of cumulative tests we have conducted so far. Amongst these 788 cases of today, 785 are Kenyans, while 3 are foreigners. 475 are male, 313 are female. The youngest is 1 year old, while the oldest is 89 years old. The counties that have registered the largest number of positives, led by Nairobi County with 487 cases, Kiambu 86, Nakuru 34, Kajiado 26, Mombasa 25, Machakos 21, Busia 20, Narok 14, Bomet 9, and several other counties in single digit. On a positive note, 100 patients have recovered from the disease. From this number, 8 are from the home-based care program, and 92 have been discharged from various health facilities, bringing the total number of recoveries to 8,121. And again, we want to take this opportunity to thank our healthcare workers for the great work they're doing out there. At the same time, and unfortunately, we report also the loss of 14 Kenyans who have succumbed to this disease. Hau niho tuikagiria o hanini nguthie nywe gikombe kana nywe tumai twakwa na wethi ugakirore kana kamucere ni kahuire no ndugacenjie mitambo tondu ni ngucokereria na ndeto ingi nyingi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. Nigetha tugutungatire wega makiria Maridadi Motors riu nituthameire mucii mweru tuhingurite wabici njeru cia wanga na twina showroom ya kiriu turio haria Kiambu Road no riu tung'ethanĩire na petrol station ya Toto Ridgeways. Woka guku no gure ngari mbeca baribari uinuke nayo kana import kuma Japan kana invest na ithui tukurihage faida o mwisho wa mweri kana thutha wa mieri 3. Ndugeterere ringi uka showroom itu njeru Ridgeways Kiambu Road. Maridadi Motors. Move your status. Experience a new level of convenience with the MyGo TV app. View your balance and pay your account. We have a wide variety to manage your account.
You can easily upgrade your package in just a few steps. Fix common errors on your GoTV decoder to stay subscribed, connected, and continue watching. Take control of your viewing experience. Download my GoTV app to experience convenience on another level. Stay home, stay safe, and manage digitally with GoTV. Kenya Organic Agricultural Network neo KOAN nĩ gĩkundi kĩrehaga anyiti itemi a sekta ya ũrĩmi ya kĩmerera hamwe. Ĩniũĩ no gũkorwo irio ũrĩaga nĩ gũkũraga irakũraga ũkahora na ndũĩ. Irio nyingĩ iria tũrĩaga ikoragwo ikũrĩtio na ndawa ciĩna thumu. Kũringana na ũthuthuria wĩrĩga gwĩkwo, indo 77 iria itũmagĩrwo gũthondeka ndawa ici nĩ cieheretio thoko-inĩ ya EU nĩ ũndũ wa ndawa ici gũkorwo nĩ ũgwati harĩ andũ. Ndawa ici nĩ irehaga kansa na mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ o hamwe na kũraga njũkĩ na thamaki. KOAN nĩ mehotorete gũtigĩrĩra a Kenya nĩ marĩ irio njega na irateithia mĩĩrĩ yao. KOAN hamwe na anyiti itemi matiganĩte nĩ mandĩkĩire Parliament ĩrũgamie wendia wa ndawa iria ciĩna chemicals. Food Challenge Documentary yathondekirwo kuonania ũrĩa ndawa cia tũtambi ihũthĩkaga, ũgwati ũrĩa cirehaga na njĩra ingĩ cia kũrĩma iria tũngĩhĩmbĩria. Ingĩra rũrenda-inĩ www.root2food.org ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa ndawa ici cia tũtambi irakũhutia na ũrĩa irathiĩ na mbere na kũhotomia ũgima wa mwĩrĩ. Ũhoro ũyũ ũreheirwo nĩ Kenya Organic Agricultural Network. Nyitana na KOAN na ũrũgame nao mbara-inĩ ya gũtigĩrĩra o mũndũ wothe nĩ akinyĩrĩrwo nĩ irio njega na nĩ twagitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ũhoro makĩria no wĩingĩre rũrenda-inĩ www.koan.co.ke kana ũmandĩkĩre kũhĩtũkĩra info@koan.co.ke. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩndakũnyita ũgeni o rĩngĩ, ngatho mũno nĩ arĩa mũranyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, andũ a Ngoigwa, Thika, Njoro, Soweto, Athi River, Rware, Jokoma na nginya arĩa othe mũranyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa nja wa bũrũri, ngatho mũno makĩria. Tũgĩcokereria na riboti ya Wang'ombe wa Maina kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ atĩ thirikari ya kaunti ĩyo ya Naikuru nĩyambĩkĩte mĩhang'o ya gũthũrima wĩigĩrĩrĩki wa ngari cia ũkui wa mũingĩ harĩ gũthingatithia mĩtaratara ya kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũtirihwo mũthĩ wa kiumia kũrĩa sako ciothe ciũrĩtio kũnyitanĩra na maabitha o ũgima wa mwĩrĩ harĩ gũkinyanĩria mawatho maya. Wang'ombe wa Maina nĩwe ũratũhinyĩria ici. Mĩhang'o ya ũkui yakorirwo ĩgĩtharara mũthĩ wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ thutha wa ngari cia ũkui wa mũingĩ kũigamĩrwo thĩ magĩtetia itua rĩa thirikari rĩa kwenda o ndereba wa ngari gũkorwo arĩ na marũa kuma kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ma kuonania nĩ arĩkĩtie gũthimwo kana arĩ na homa ya COVID-19. Na thutha wa ndũgamano na mũthia kũgĩa na mĩario na honge citiganĩte cia thirikari na kũrekererio kwa ngari iria ciaikĩtio ngono, ene ngari ici na ũnyitanĩri na ministry ya ũgima wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthũrima ngari ici na gũthingatithia mawatho maya. Kama long distance drivers wengi wako nazo, sababu sasa wakati Nairobi walifungua, drivers wengi wameweza kupimwa pale Nairobi, magari imeweza kuangaliwa na tumeweza kupata hizi certificates za long distance pia kutoka kwa Nairobi kwa watu wa public health. Nĩ mĩhang'o kũringana na abitha mũnene wa ũgima wa mũingĩ thirikari-inĩ ya Naikuru Samuel King'ori ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nginyagia mũthĩ wa kiumia, mĩhang'o ĩrĩa arauga ĩgũkorwo ĩgĩtabanĩrio gĩkĩro-inĩ gĩa sub county. Iria irutaga wĩra kuma Naivasha ciĩkwo inspector Naivasha na cia thubukia ciĩkĩrwo kũu thubukia. Tũtikwenda ngari ciothe ciũke handũ hamwe tondũ ingĩũka hamwe ciothe tũtingĩhota kũruta wĩra ũcio na tũtingĩona space ya kũrutĩra wĩra ũcio. Mũingĩ nĩ ũtanyĩtwo kũrĩha makĩria thogora wa ũkui, ũndũ ũrĩa kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ ka Rift Valley Stephen Muri ndũrĩ na mwĩthemere. Wale abiria tulikuwa tunabeba pale mbeleni wameweza kupunguka na unakuta ya kwamba lazima hiyo gari iweze kukuwa na zile pesa ambao sitaweza kumaintain hiyo gari kuwa kwa barabara. Oho nĩ ugĩte atĩ matigũkorwo makĩruta ngari iria itaraikarĩrwo nĩ athii, no ithenya-inĩ rĩu megũkorwo magĩciĩkĩra imenyithia cia kuonania itibatiĩ gũikarĩrwo. Ni gharama kubwa kuweza kureduce hizi viti na tutaweza
tunaendelea tu kuweka hiyo mikakati kulingana na vile wakati unatusukuma. Kwa hivyo mwena-ini wake gavana wa Naikuru Kinyanjui augite ni marikitie kuba kamiti ya mwanya ya gukinyaniria mawatho maya, akiongerera kuga ngari cia taxi o ndomwe na tukutuku ni imwe wa iria irabatarania guthingatithia mawatho maya, especially ugigira public transport system no ukorwo muritu muno tondu ndagitari ageraga hau nasa ageraga hau mundu rathi thoko nake ageraga hau mwarimu nake ekugera hau mundu wa biashara aragera hau koguo no uthie kundu kuraihu muno kuhitukira transport system. Gukiri uguo ni arutire mukana muhio sako iri gukorwo ikiagarara mitaratara eno noko ni license tukweheria kana ni atia turenda kuga ati tutingikorwo tukihatarisha maisha ma mwananchi ni undu wa andu anyinyi ara makwenda gukorwo magiteithia kibiashara. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina. Tugiikara o ndereti-ini yo kui kuma mwena ucio wa Naikuru tuthie riu nginya kaunti-ini ya Kiambu kuria ene ngari cio kui wa muingi kaunti-ini ya Kiambu ni moritie thirikari kumongerera ihinda niguo gukinyaniria mawatho maria maheanitwo ni ministry ya ugima wa mwiri, kuona mwena uyu gutiri na maabitha a ugima wa muingi a guthurima marua makuma kuri ministry ya ugima wa muingi kumetikiria guthie na mbere na ng'endo ciao. Wambui wa Maina niwe tuhaririirie riboti ino. Tariki 6 mweri uyu nirio mutongoria wa bururi athanire kuhingurwo kwa mihaka ya kaunti iria ciekerirwo mukana ni murimu wa COVID-19 ende ene ngari cia ukui wa muingi mari na ihoya kuri thirikari. Matongoretio ni muikariri giti wa kiama kia ene ngari cia ukui wa muingi Joseph Ng'ang'a ni morite thirikari kumongerera kahinda ga guthomithia aruti ao a wira njira cia kuhuthira ithimi cia guthima athii urugari, kuona aingi ao matire no menyo. No thirikari he handu turona iratwirire maundu ma meko na ihenya ona matina tuhe na ciuma igire, na no twende thirikari ituhe nigetha andu meharirie wega. Maundu mana twikite ni twikite mara marendwo ni health, no kiria kirega ni turetio certificate na maundu mau othe gutiri health turona. Health twikite maundu mau mothe no health matiukite gusaini certificate iria turetio. Certificate yo ni tungiuria thirikari ituhe na ari ciuma igiri ithatu nigetha ma health moke masaini na commission ya saini certificate yo tuneyo. Mwena-ini wake David Kariuki Ngari ni oritie thirikari gutigirira ati ni atuithania thitango kuri matereba na njira cia waragania kuri aria manyitwo makiagarara mawatho maria magathikitwo ni ministry ya ugima wa mwiri. Economically ni turakripo andu a matatu na njira itari njega ithuĩ twi borithi, na ni twagĩrĩirwo ni kumenya ati mundu uyu iyo niyo wabici yake na we wina wabici yaku wi mwandike ni thirikari munengere thamaji ndakuhitiirie tuiguane wega muno ndakuhitiirie ahitiirie watho. Oho ene ngari cia ukui ni matugirite ikinya ria gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro ni kunyihanyihia magoti na gicunje kia 60 undu umwe na gukinyaniria kimwe kia ituginye cia mutongoria wa bururi cia uthii wa nambere na kumakira barabara. Uhuru abanirire na gutwambia uhoro wa 14 itigathire ngari citu ciothe tuthie na mbere, koguo Uhuru ni ariragira muthini tondu muthini endaguikio nja akamucokia thiini, oenda guteo akamucokia thiini, koguo Uhuru akoragwo na ithui atunyitirire kia biu. Handu-ini ha Kameme TV ritora kwa ni Wambui wa Maina. No tuthiete o wega uria wari murugamiriri munene wa kambuni yo kinyaniria ya Safaricom Michael Joseph ni amuritwo ta muikariri giti wa bodi ya kambuni yo kwambiriria tariki 1 mweri ukite. Joseph amuritwo kuyukia ithenya ria Nicholas Ng'ang'a uria hurukite wira ta muikariri giti wa bodi ya Safaricom thutha wa gutungata kwa ihinda ria miaka 13. Kwamukirwo kwa Michael Joseph kwaniriirwo kuhitukira ndumiriri ya murugamiriri munene Peter Ndegwa uria umutugiritie akiuga ari na wendo no menyo munene wa gutwarithia kambuni ino na mbere. Joseph ona gukirio roguo no eguthie na mbere na gutungata ta muikariri giti wa bodi ya kambuni ya Kenya Airways.
kurehera mbica cia riboti iyo uria tugukorwo tugithie na mbere tuthie riu nginya kuria kaunti-ini ya Naikuru o ringi orire bururi uthiete na mbere na kuhitana na murimu wa COVID-19 mawira maingi ni magomeirwo muno guku mikawa irafu orodomwe na kundu kwa andu gwa gwikeneria na kuhuruka kaunti-ini ya Naikuru ene monete kwagiriire magure kundu guku kwa muhiano kuri na kirafu kiratuirwo kana kirarutirwo na gutuo nyumba ya ihoero mwene akiuga ati ekitio niguo ndagathie hathara nene kuona nyumba iyo ni ya milioni 25 Jerry wa Wambui niwe wina riboti ino makiria. Orere aruti a wira mikawa-ini kuingi mafutetwo mawira kumana na uritu uria wikuo kimuhuko na uria urehetwo ni murimu wa COVID-19 ene mikawa kundu kumwe riu no hathara maratara. Kaunti-ini ya Naikuru turakora kirafu kimwe kiria kireketie kugarurwo na gutuwo kanitha kuria kanitha wa ICG ucemanagia mwene mukawa wa Tasorodo mwena kirafu giki Paul Kenyuru akiuga eketie o niguo kugiririria biashara yake ndikahuke. Kabi no abire kurehe thina kabi arehe thina otha emwe gutikiri mundu na juhira ngo ni after work baada ya kazi itero uguo tukikiamba tukihinga wira tondu thaimo gutiri mundu gikuka kuiga kumugera ku uguo andu matinge gikoma matinge kaze tukihinga wira tuhinga wira ngo ndirondira ikarira trakirire thurua koroka ningi no wengi na wira trape tuhinguruha nini ya thaithatu turacoka ningi twahingirwo kinyigirio thaimo na andu matinge kota gukiria guku thaimo macoka mainduke kwa makaria ringi no tuhingire riu rero ndandikite andu 20 no Friday na Saturday ndandika andu angi 30 no ka 50 ndu wa mugithi mugithi wa githira na gura mere andu acio ni mathirira mbere agena marakiroka kibuta mwe riu ndigetwo na andu ara turaka matangi na andu othe awira ni inuku kigawa cimani riu na mundu wa guthambia guku acio no ndigetwo nao. Kenyuru ni umwe wa andu aria marakaya kumana na kugirio kwa wendia wa njohi mikawa-ini undu uria arauga ni ucungireirie hathara nene no riu ni ekuhota kungania mbeca kuma kuri kanitha wa ICG. Mutungatiri wa kanitha uyu Jeff Bura akiuga riu ona kiugo ni gikuhunja makiria. Ngo turajire wira wa guthondeka mitungi na indo cia thibitari na mashini ya kuhura nguo indo cia nduguru maria turaruta na ikune tathiru toru irabu na maundu maria mangi mothe na andu akiwa kuti mothe ni muhutie tondu aikio ikagie ringi niguo mothe ni muhutie ni koguo ona mbeca na Ikuru county gutiri mbeca inaonekana ku. Sisi pia kama kanisa tunaamini kwamba yawezekana kila mahali pia kukue na makanisa, kwa sababu Yesu ndiye Bwana wa mabwana, aliifia kanisa. Na kama leo hii janga la corona lilikuja kumaliza wanadamu, lakini Mungu akaona inchi bila waombezi haiwezi ikainuliwa. Aruti a wira nao magikiaritana kuri thirikari takorwo yetikira kugarura mawatho mamwe maria areketie kugathika kuona ni maragerera mahinda maritu ma guteithia family ciao. Recently when they banned the sale of alcohol even alongside drinks, that means like most of us, probably like 90% of us will be going home. We won't be making sales and then we won't be getting anything. So we are just going home probably to find other jobs or going to the village. So it's hard. Njohi niyo turahota guthukuma kindu riu hari kinyite tutingihota ni ndita Mwangi Mugikuyu ni ndauga tutingihota biu hari kinyite twi a Kenya young boys young ladies tutire hega tugucoka mashamba. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Jerry wa Wambui. Riboti iyo ya kugarura irabu cigatuo kanitha niyo yatutirihira mohoro maitu maithaa riri nderwo ni mwerekeri wakwa Chamu mathaa makwa ni mathira koguo riu ni kumiria na karia ngutuite. Ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ thie na mbere na kwirorera na gukenerera tabarĩra cia Kameme TV. Ugie no tuku mwega ni njitagwo Mumbi wa Wanyoike nake mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangui wa Mwangi no ririkane wi mundu wa bata.
nyumba njega yonekaga na mabati marĩa gitĩtwo namo. Mabati mega